Njera-inĩ ya Chuka Kathano wa James Kifo Muriuki araugira uhoro wa mwe ao aria makoretwo magĩikarania nao kuma rĩrĩa aikirio ngono tarĩki 21 mweri wa 5 mwaka wa 2020. Oho 40 mararekererio kuma njera-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa oho, amwe ao makoretwo magĩtungata kĩoho nĩ ũndũ wa mahĩtia manini na amwe makiria kũrĩkia itĩna rĩa kĩoho kĩao. No kũrĩ James Kifo Muriuki egũkorwo agĩta njera ĩno mũciĩ kwa mĩaka 50 yũkĩte thutha wa mũcirithania wa igoti rĩa Chuka Njoki Kahara kũmũnyita na mahĩtia ma kũnyamaria mũtumia wake kĩmwĩrĩ. Mĩaka 2 mĩthiru James Kifo Muriuki ahenereirie mũtumia wake macemania rũĩ-inĩ rwa Kathita mwena wa Maremanti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ũtukũ gatagatĩ. Makinya rũĩ-inĩ rwa Kathita, Kifo amwĩrire arute nguo na umbũre arũme arĩa eciragĩria nĩ marĩ na ndũgũ cia kĩwendo arĩ wĩra-inĩ Nairobi. Mũndũrũme ũyũ acokire kũmũhuhĩrĩria biribiri na cumbĩ ciĩga-inĩ ciake cia thiri na gũcoka gũtumania na super glue hamwe na matũ na kanua. Maya mothe mekĩkire mwana wao akĩonaga na kĩrĩro gĩake nĩkĩo kĩagucĩrĩirie andũ arĩa mamũhonokirie na kũmũteng'eria thibitarĩ. Kifo anyitĩirwo kaunti-inĩ ya Kitui kũrĩa athiĩte gũcaria ũikaro kwa mũndũ mũgo ũrĩa wamũtaraga ũrĩa ekwĩhitha ĩndĩ guoko kwa watho nĩ kũraihu na gũkĩmũikia ngono. Cira wake ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Chuka kũrĩa aranyitirwo na mahĩtia ma thitango 4 iria athitangĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.